Ni ya Taifa Leo ni kuragituika ati mocarĩ citũ nĩ ciihũire mĩrĩ o rĩrĩ mũgomo wa marĩgĩtarĩ wĩingĩrĩte thikũ ya 35 gũkũ bũrũri-inĩ na thirikari ĩkerwo makeni marĩgĩtarĩ makerwo makeni a Kenya makiri maingĩ nao mĩoyo yao nĩ thiĩte na mbere na kũra ũrĩ kũratuĩka atĩ korwo me kũrĩa mathibitarĩ-inĩ tũtingĩhotete kũhonokia mĩoyo rĩu kũratuĩka atĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo ũronania mĩrĩ ĩhũrĩtwo maita merĩ kũringana na hau kabere nĩ ũhoro wa mũgomo ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere. Ici nĩ ndeto cia kĩeha na ũguo nĩguo bũrũri witũ wĩikaire o rĩrĩ gũtarĩ na andũ maretĩkĩra gũkorwo makĩaranĩria. Paulo Amsuta MC kuchelewesha mchango na story. Leo ici nĩ iria ciĩkwa ndondoza hapa na pale tutigũtenderia icio. Demu Azua Kisanga akitimia kana Jombi aliyekwamilia kwake. Tũkũingĩra ngathĩti-inĩ wakorwo wagweta wa ngathĩti ya Taifa Leo na nĩ cirie mũthako wa mũcuha ũrĩa ũroneka gũthiĩ na mbere na gũthakwo rĩrĩ a Kenya ingĩ marathiĩ na mbere na gũcaya marĩ mĩciĩ arĩa angĩ makĩaga ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Na ngathĩti nĩ rauga atĩrĩrĩ magana ma a Kenya marakuĩra mĩciĩ nyoka biũ itũ arĩa angĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ kĩũmbe maremetwo nĩ kũrĩha ngarama ya marĩhi ma ũrigitani arĩa angĩ marĩ tũthibitarĩ-inĩ tũnini tũrĩa tũkoragwo kũrĩa matũũra-inĩ twa dispensary. Rĩrĩ ndũgamano ĩthiĩte na mbere gatagatĩ ka mandagĩtarĩ na thirikari makĩwĩgiĩ ũrĩa ũronania ta hihi ndũgamano ĩno ĩtarĩ na ũtheri ica ikuhĩ. Ngathĩti-inĩ ĩno karatathi-inĩ gaka ka mbere hena mbica ya mandagĩtarĩ marũrũnganĩte mũthenya wa ira moete kĩbaũ kĩrauga haki kwa daktari Mkenya lipa kama CAS lipa kama deni. Rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ gakana ka ngathĩti ĩno na ngathĩti ĩno ĩraheana ruo rũrĩa a Kenya maragerera. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrahotire gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra rũgano rwa mwanake ũmwe mũnini wa mĩaka 24 ũretwo Maxwell Maronda. Na mwanake ũyũ rĩ ambĩrĩirie na gathĩna kanini ga gũturwo nĩ igego gagĩthiĩ gakĩneneha akĩambia kura mũno na agĩkorwo agĩthama kuma thibitarĩ ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ agĩetha ũtungata. Ambĩrĩirie na gũthiĩ thibitarĩ nini aga gũteithĩka agĩthiĩ thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy aga gũteithĩka agĩthiĩ thibitarĩ ĩmwe kĩũmbe aga gũteithĩka agĩthiĩ thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta nĩ athiĩte nginya thibitarĩ-inĩ ya Kĩjabi na mũico Nyoks mwanake ũyũ arĩa arĩkĩrĩirie na gũkua arĩ ICU kũrĩa thibitarĩ-inĩ ya Kĩjabi. Na andũ a famĩlĩ yake marauga atĩrĩrĩ korwo mwana witũ nĩ arakorirwo akĩheo ũtungata ũrĩa wagĩrĩire tondũ kũu guothe athiĩ rĩ kaingĩ he kũndũ arabataraga kũheo thakame agakorwo gũtirĩ na andũ a kũmũhe thakame nĩ amu mandagĩtarĩ nĩ marĩkĩtie kũgoma. Ngũrũ ga karatathi ga gatandatũ karĩ na rũgano kĩandarĩ tuhutie ya gavana gũkũ nĩ kũrĩa magavana nao marakorirwo makĩaria mũthenya wa ira na marakorwo makĩhĩrĩria ndũgamano ĩno tondũ marauga atĩrĩrĩ rĩu ithuĩ tũtigũkorwo tũkĩingĩrĩra na gũcainanĩra ngirimiti yothe na mandagĩtarĩ maya na ũhoro wĩgiĩ marĩhi mau mandagĩtarĩ maretia rĩ ndũngĩhotekeka ona hanini tondũ marauga nĩ megũkorwo makĩhatĩrĩrĩka mũno kĩmbeca na nĩ mũcemanio ũratongoretio nĩ mũikari gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Anne Waigũrũ na mũcemanio ũyũ ũrarĩ wa mwanya Nyoks ũretĩtwo o gũkorwo ũkĩarĩrĩria ũhoro wa ndũgamano ĩno ya mandagĩtarĩ na hihi a Kenya aingĩ nĩ marakĩrĩ na matanya kwahota gũkĩgĩa na kamwenenia ga ũtheri no mandagĩtarĩ no magavana maikara thĩ rĩ marakorirwo makiuga atĩrĩ tũngiuga nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria na kũhingia makaya mau mandagĩtarĩ mena mũrĩ ona ngathĩ ingĩ cia aruti wĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa ũruti wĩra wa mũingĩ mekwambĩrĩria kwĩyumĩria nao mauge nĩ mekwenda gũkorwo makĩrũmbũirio mabataro mao. Reke ndĩkĩrie karatathi ga gatandatũ Nyoks tondũ nĩho rũgano rũrũ rũrĩkĩrĩire na rũrauga nakuo kũrĩa mocarĩ-inĩ citũ rĩ mĩrĩ nĩ ingĩhire mũno tondũ a Kenya aingĩ arĩa maga motungata mũico mararĩkĩrĩria na kũrwo nĩ mĩoyo yao na gũgakorwo mĩrĩ nĩ ingĩhĩte mũno kũrĩa mocarĩ-inĩ cia mũingĩ. Ta rĩu kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ rĩ kũringana na mwandĩki mũkaru wa ngwatanĩro arigitani ya KMPDU kũrĩa Mombasa ũgũtwo Galip Salim arauga thibitarĩ 6 cia kaunti ya Mombasa iraruta wĩra na aruti wĩra gĩcunjĩ kĩa 30% ta imagine. Arauga nĩ thibitarĩ ciamũkagĩra makiri ma a Kenya arĩa matangĩhota gũthiĩ thibitarĩ-inĩ kĩũmbe no rĩu rĩ no imagine mararuta wĩra marĩ gĩcunjĩ kĩa 30% na arauga no mandagĩtarĩ arĩa hihi mahetwo kandarathi no ti arĩa marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro cia mandagĩtarĩ na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno Nyoks.
ici ndakora nĩ cia obitha arĩa marĩ a ngathĩ ya igũrũ kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba cia kuonania maũndũ ma hau kabere cia National Museums of Kenya. Rĩu ũrĩa warĩ director wayo ũgwĩtwo Mzalendo Kivunja na aruna angĩ ake nĩ marakorirwo makĩhingũrĩrwo thitango nĩ tondũ wa gũtuĩka nĩ mahũthĩrire mbeca mirioni 491 na njĩra ya wara ya gũkungia wara. Kũragĩtuĩka atĩ me hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Oliver Okinyi, mũndũ ũgwĩtwo ona Wycliffe Odhiambo, nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Gal Malik, nao nĩ makuruhanĩtio, Oscar Mwara onao ta kambuni na Altcoms Limited. Kũratuĩka atĩ ũrĩa mekire matuĩkire o makorirwo makĩiya mbeca cia mũingĩ na njĩra ya gũkorwo makĩandĩkithia andũ arĩa matarĩ aruti a wĩra nĩo moĩkaine na gĩthũngũ ghost workers, na magatuĩka atĩ nĩ a maheni no marĩhwo mbeca icio ciacokaga gũcokerera obitha aya anene a ngathĩ ya kũrĩa igũrũ. Nĩkĩo rĩu makaragĩtuĩka atĩ rĩu nĩ megũkorwo makĩthiĩ marũgame mbaũ-inĩ macokie ciũria ici nĩ tondũ wa wanangĩki wa mũigana wa ciringi mirioni 491 iria ingĩ cia katathi-inĩ ga gatatũ tathikĩrĩria Fidelis. Atĩ rĩu nĩ kũrĩ na cira ũmwe ũrĩa borithi kana obitha ũmwe wa borithi arahũthĩrĩte ngari yanyitĩtwo ĩgatwarwo ceceni-inĩ ya borithi na akoya rũni rũrĩa acokete rĩu mwene ngari agacoka agatuĩka rĩu nĩ arenda gũtahwo. Kũratuĩka rũgano rũrũ kũringana na ũrĩa rũthitangĩtwo kũrĩa kwa DCI rũratarĩria atĩ nĩ kwĩ na borithi obitha ũmwe kũrĩa mwena wa Mombatha ũrĩa kũratuĩka oire logbook ya ngari ĩmwe yanyitĩtwo na agĩcoka agĩthiĩ agĩkomba rũni thĩinĩ wa bengi ĩmwe mũigana wa ciringi 300,000. Kwarĩ mwaka wa 2018 rĩrĩa mwene ngari ĩno wetagwo Bujede athire na akĩgũra ngari mũthemba wa Toyota Belter, na kũratuĩka igoti nĩ rĩerirwo atĩ we nĩ arĩhire mbeca iria agĩbataire na agĩthiĩ akĩrĩhaga balance kahora. No nĩ tondũ wa mũrĩhĩre ũyũ nĩ kũratuĩka logbook rĩ yatuĩkĩte atĩ yandĩkĩtwo kambuni-inĩ ya rĩtwa rĩrĩa rĩa kambuni ĩrĩa yakĩmwendeirie ngari. No na kũrĩ ũguo rĩ nĩ gwatuĩkire we rĩrĩa rĩarĩkirie nĩ aneirwo logbook ta mũtugo, no nĩ yambirie kũruta wĩra wa taxi na ĩgatuĩka nĩ yakũragwo tũindo tũkora tũkaiywo agĩthiĩ agĩthitanga ĩgĩgĩtuĩka mbei ikare kũu gwĩkwo ũthuthu. Kũratuĩka obitha ũmwe thĩinĩ wa ceceni ĩyo ya borithi rĩ agĩthiĩ akĩhenereria andũ a nyũmba a mũtumia ũyũ akĩneo logbook agĩthiĩ akĩoya rũni na rĩu nĩ maragucania. Icio nĩ twatigana nacio. Nĩ bara ĩkoretwo na ngucanio mũno barabara ya Mau ya kuma kũrĩa mwena wa Ndũnyũ Njerũ kaunti-inĩ ya Nyandarua gũthiĩ nginyagia mwena wa Ihithe kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na mũthenya wa ira igoti rĩa maũndũ marĩa marigicĩirie kũrĩa Nyĩrĩ ũndũ ũmwe na igoti rĩa mĩgũnda nĩ marakorirwo makĩrũgamia waki wa barabara ĩyo ya Mau na nĩ kũrũmĩrĩra cira wakorirwo kĩhandwo nĩ ikundi cia gũthaitĩra marĩa marigicĩirie. Na gũkĩrĩ ũguo mũcirithania Justice ũgwĩtwo Kosi Bor arakorwo akiuga waki wa barabara ĩno ya kilomita 52 Mau Road ĩrĩa ĩthiĩte kũgerera ĩtũrĩkanĩirie mũtitũ-inĩ wa Aberdare wambe ũrũgamio nginyagia cira ũcio ũthikĩrĩrio. Nĩ ũkũmenya nĩ waki wanarũgamio hau kabere no ũgĩcoka ũgĩtuĩka nĩ ũgũcokereria. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ wona waki wa barabara ĩno ya mũigana wa ciringi birioni 4.4 waga kũrũgamio nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe ũgwati mũnene mũno kũrĩ mĩtitũ, kũrĩ njũĩ, kũrĩ ihumo cia maĩ. Na nĩ barabara tũĩ yanakorwo na ũteti Nyoks kuona na president nĩ akorirwo akĩarĩrĩria ũhoro wayo hĩndĩ erĩ icera kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩcio ũhoro wa ũrĩhi wa bithi nĩ kwarĩ na rĩendekithia rĩa gũtuĩka tũrĩtũmagĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya eCitizen thĩinĩ wa kũrĩha bithi, na president rĩendekithia rĩake rĩratuĩka nĩ rĩambire rĩgĩtũngio regani nĩ igoti nĩ tondũ nĩ gwatuĩkaga kũgĩa na pay bill number ĩrĩa mathukuru mothe marĩkĩraga mbeca cia bithi kũgerera, na rĩu nĩ ĩrakĩregirwo mũthenya wa ira kũrĩa mbunge-inĩ na nĩcio ndakora karatathi-inĩ ga kana. Kũragĩtuĩka atĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maratũmire ũndũ ũyũ ũregwo nĩ kũũrio atĩrĩrĩ hihi mũtaratara ũyũ pay bill number ĩno rĩ nĩ kũhota gũtuĩka nĩ withstand kũrĩhwo school fees nĩ arutwo aya othe. Nĩ ndakora mũikari gĩtĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ũgwĩtwo Jendi Malulu nĩ aratarire na arauga ĩna mathĩna maingĩ mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Nabii Nabwera ũyũ nĩ wa kũrĩa Rugari nĩ arorithia atĩrĩrĩ system ĩno tũrerwo rĩ nĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩhota gũtuĩka nĩ yatũma mbeca ta rĩu mwarĩha kũrĩa Kamandũra primary na ciarĩhĩrwo
ikoragwo kundu ni gukorwo igikinya kuu kana secondary ni imwe cia maundu maria maratumire kurio ciuria ici ciegimaine na kuriha cukuru na njira ya e-citizen. Ici cia kianda ni iria cia migomo ya marigitari twakora magatheti maya mangi gugituika ati angikorwo thirikari nene ni gwitikira gutuika ati ni gwikira ngirimiti ino ne mikindire kirore ni kuragituika ati ni tukuona mathina maingi muno na aruti wira muingi igwata ni mekuria mishara yao miongererwo ni kuringana na muikari giti wa kanja ya magavana Anne Mumbi wa Iguru kamiti ya Nadco na riboti iria makorirwo makiaririria na ni ati riu kamiti ya bunge ona thiini wa kuria Senate riu ni makoretwo makiyumiria na kuga ati ni megutigirira riboti ya kamiti ya Nadco ni yakinyanirio na muthenya wa ira ri marakorirwo makiuga ati undu uria megukorwo makihe mweke wa mbere ni ndereti igie kuba kamiti ya IEBC na niyo IEBC bill na marakorwo makiuga atiriri ni megukorwo magitemania ndereti ino kiumia-ini giukite na nigetha yambiririe kwariririo. Uyu ni umwe wa maundu nyots maria maririirio na makiendekithio ni kamiti ino ya Nadco iria yarehete hamwe mwahu wa thirikari na mwahu wa mungethaniro itemi-ini ria gukorwo makinina githagathago kiria giakoretwo gikigumira bururi. Na tukirikiria katathi wa kuria kwa ene kambuni cia arangiri andu kiumbe ni kuratuika no maragucania na turia rauge no nginya mekuriha mbeca by the way ti ati ni kuri mundu ungiuma na kuu oke ere mundu wekirire karatathi sign akiuga nie ni ndiruta kwa mbeca ici na gutiri undu tocio kwanika cia mbeca we ti nderi sike tuigire karatathi ni ga 12